ni ati kuri andu aito arwaru aito mari kuria bururi-ini wa nanja magithi gucaria urigitani no ni kuratuikire ati marihima aria marathi gucaria urigiti nanja ni mambite kurugamio kugerera itua ria minister wa ugima wa mwiri Eden Duale rutaru umwe wi haha arathite guthondekwo no ndangiamba guthondekwo tondu ni kwambite kurugamio kahinda ka mweri umwe nginya guthondekwo mutaratara mweru wa gutigirira ati andu acio mena nja ni marithondekagwo ni SHA no rukiuria kira kirorio ni andu a methibitari maroria atiri tugeterera mweri mugima na murimu ndwetagirira ithu turari kuria kana turathite bururi wa nanja tikambe guthondekwo tugeterere maundu mau mangi mara thirikari renda gwika undu ucio ungi wikirirwo ngathiti-ini na ya Daily Nation ni ati Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua ni aracoka bururi-ini muthenya wa Thursday ngathiti ino nigeretie gutariria mamwe ma maundu maria egukora wona acoka mamwe ma maundu macio ni mataririe wega muno maundu ta 10 uguo na tuko tukimamuramura wega na njira ndikiru nigetho nayo tike wa kumenya niki kirathie na mbere bururi-ini ni tuthie ngathiti-ini ya The Standard ngathiti ya The Standard no ndina maundu maingi na rugano rumwe tiru ria ikiririo ritu na nigora twambe turuone wambe urore tarake twambe tukirwo mbica ya rugano ruu nigetha uruone uria rwiritwo tondu kuratika atiriri kuringana na ngathiti ino ati speaker aya eri marathi na mbere na gwithimindira ta ma speaker maria manakorwo mari matoi uria mareka kana matarutaga matoi wira wao ona hanini na turari horo wa speaker wa bunge ya bururi ugwitwo Moses Wetangula na speaker wa bunge ya Senate ugwitwo Amason Kingi aria ngathiti ino irauga ati makoretwo magitongoria mbuto cia gwetia mahaki mbuto cia kuruta wira na mbuto cia gutindikiririo gwika maundu maria executive kana thirikari nene gikorwo kienda ni andu makoretwo makoratika mara preside kana maratongoria cikaro cia kiru kireto corruption tainted chambers na surrendering the house to the highest bidder medetie bunge cieri cia bururi kuri mundu ria wina mbeca uguo niguo ngathiti ya The Standard yaritie na tuko tukira maundu maria speaker ya eri maracukirwo nginya undu ngathiti kumeta worst ever speakers icio ni ngathiti cieri ngathiti ya Daily Nation no rumana ngathiti ya The Standard tuko tugicimuramura wega wona ciehanda kindu thinacara uguo na nuthu haria hothe uri karibu sana na baito SMS uko thini wa studio na igirigire inya niyo 22488 ugithi haria YouTube channel ito ya Inoro TV ona ho wagora ni tugukorwo tukirora ndumiriri ciaku o ndomwe no ikorana na namba yako ya kawaru nayo ndumira ndigukwira yo na ya kawaru rera-ini wewi nayo ndumira kaundu gothe gukorwo nako kana no ugithi Facebook page yako Njoroge wa Githĩnji ni tugukorwo tukiraniria wa ndumira kaundu hau ni ngukona reke jabe jikirie oro hanini gicokereria ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara haria hothe uri ori ngenga kwira good morning. Na ni wega muno ni ndu wa gwitikira gugitwarana na ithwe otoguo ndakwira ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. President William Ruto agite ati mubango ni mwarire wa gutharorania rurenda rwa ungumania bunge-ini ya bururi-ini ya Senate na ukarikirira na kana ukarikirira na gwikiongono kwa abunge aria makoretwo magitongoria rurenda ruru kigomano-ini kia mwanya kia abunge a ODM na aria mathuritwo na ciama iria ciumbite ngwataniro ya Kenya Kwanza. President yahinyiririe ati ni giconoko kuona andu aria magiriire gukorwo makirugamirira muingi matirikite wira wao na niguo mahangire nda ciao. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Waweru wa Nyambura. Kigomano-ini gia guthiminda unyitaniri gatagati ka ngwataniro ya Kenya Kwanza na kiama kia ODM niho President William Ruto ateterithitie ndereti ya giconoko kioria abunge na maseneta magarurite nyumba cia iciriro na gucitua kundu gwa kuhangira nda ciao na njira ya gwetia mahaki. There are people who are destroying the credibility of Parliament. And they are collecting money in the name of Parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. President ni ataririe uria rurenda rwa ungumania bunge-ini ya bururi rukoretwo rukiruta wira. Kwa muhiano, kamite nyingi cikoragwo na mũmbunge wa muritwo kurugamirira mabataro ma arunake na wira wake munene ni kuma thutha aria makinya mbere ya kamite gwetia mahaki handu-ini ha kamite iri yothe.
Ona gatagati-inĩ ka ambunge, President augĩte atĩ mbeca cioima kũrĩ arĩa makunganagia wara na rĩmwe makora na mbeca iria ciothe ciarutwo. Do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? No. So whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Because the reality, friends, the reality is that there is a problem. Bunge-inĩ ya Senate, President ahinyĩrĩirie atĩ magavana makinyaga mbere ya kamĩtĩ na mĩhuko ĩna mamirioni ma mbeca nĩguo ciũria cia kũmathũrima cicambicũrwo na ciage ũritũ na ũrikĩru. Senate nyũmba ya gĩconoko ĩrerwo atĩ ĩrĩga kwamũkĩra ciringi mirioni 150 iria maseneta magayanire gatagatĩ-inĩ kao kũhonokia gavana wĩrĩga kũhagũrwo. The latest Sokohuru in the Senate. I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Is that his money? That is money that belongs to the county. Gatagati-inĩ ka mbugĩrĩrio kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa ambunge, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga anyitĩrĩire atĩ ambunge maregenyũkĩte nginyagia ũruti-inĩ wao wa wĩra ũrĩa mathĩrĩirio nĩ gatiba na nĩkĩo arendekithia mehererio ũtungata o wothe ũtarĩ mĩhaka-inĩ ya gũthondeka mawatho, kũrũgamĩrĩra mũingĩ na gũthũrima thirikari. Constituency is not an element of devolution. Devolution remains at the county. Down there at the constituency, the county government does implementation of the projects. I'm saying, correct. We can strengthen devolution without necessarily doing away with NGCDF. NGCDF has been critical in the development of our country and supplements what devolution is doing. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩgomeirwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, Arunake Babu Owino na Gathoni wa Mũcomba, Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na atongoria arĩa othe manyitaga mbaru Rigathĩ Gachagua, ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ODM ciĩranĩire atĩ cikũrutithania wĩra hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karen kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Rĩrĩ waga gũthiĩte na mbere na gũtamba kũrĩ aciari na arutwo a cukuru cia university thutha wa makirima arutwo gweterera kũnyihio gwa bithi ta ũrĩa thirikari yeranĩire kũringana na ũhoti wa mũciari. Minister wa Gĩthomo Ogamba Migos augĩte atĩ riboti ya kũnyihio gwa bithi yarekereirio nĩ thirikari tarĩki 15 mweri wa kanana na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ cukuru cia university kwanjia kũrutithia riboti icio wĩra ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chache, Collins Barare, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20, thutha wa kũrĩkia kĩgeranio gĩa form 4 mwaka ũcio ũrathirire, arĩ na mwĩboko wa kũthomera ũrutani university-inĩ ya Tom Mboya, etukanĩire na makirima arutwo arĩa matururĩirwo kuonagia nginyagia rĩu matiũĩ gĩkĩro kĩrĩa maikĩtio nĩ thirikari kũringana na ũhoti wa mũciari. Kwa sasa challenges niko nazo ni niliapply hiyo help na scholarship, wakaniambia ziko successful, sijajua ni ngapi wanatupea, ngapi wanalipa. Vile government ilisema school fee ya university imekuwa reduced, sahi advance hatujajua yenye tumekuwa replaced. Tunaomba tu mtu kama mimi sahi sijui kama ninaenda kujoin. Sahi sina namna, sina nyuma wala mbele juu hata clearance hatujafanya, hatujapata. Tuliapply loan help ikakuwa successful, lakini hatujajua ni ngapi, hatuna mwelekeo wa fees juu hatujajua ni ngapi fees reki hata haijatoka, sijui ni ngapi tunalipa.
na thutha wa thirikari kuga nĩ ĩgũithĩtie bithi cia university na gĩkĩro kĩa 15% nginya 40%, arutwo no metereire kuona mogarũrũku maya maratathi-inĩ ma bithi. Minister wa Kithomo Migos Ogamba akitheria ndeto ĩno augĩte mogarũrũku ma kũnyibia bithi marĩkĩrĩirio tarĩki 15 mweri-inĩ wa kanana, na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ university gũkinyanĩria mogarũrũku maya. Hii data ya wanafunzi katika ile school fees ambao reduce ile tulipunguza kwa kiwango 15% mpaka 40%, hiyo data ilikuwa tayari Friday 15th. Sasa ndio universities, chuo vikuu vimeanza kuweka sasa zile data katika portals ya wanafunzi. Ona gũkĩrĩ ũguo, Ogamba augĩte mũrutwo aya gũkorwo na bithi ngũrani na ũrĩa ũngĩ ona magĩkaga kothi ĩmwe, na ũũ nĩ kũringana na ũtiganu wa ũboti wa aciari kũrĩa arutwo aya maumĩte. Main thing ya hii model ni kwamba mwanafunzi ule anahitaji usaidizi wa serikali kwa sababu ya mapato, asikose kuenda shule kwa sababu ya ile shida yako nayo. Serikali iko tayari kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi mwenye anahitaji usaidizi wa serikali kwa sababu ya ile mapato yao ya chini wako naye anapata na asikose kuenda shule. Thirikari yugĩte gũtirĩ mũrutwo ũrabatara ũteithio wa thirikari egũtigwo na thutha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ kama no masewadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ acerete kaunti-inĩ ya Kiambu na gũcemania na abithaa a wathani wa matũra hamwe na anene a ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na Murkomen, amũkĩrĩte maũndũ merĩ kana amũrĩkĩte maũndũ merĩ marĩa marabatara kwarĩrĩrio na kwamũkĩrwo keri na marĩa nĩ hamwe na gũcokereria kwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana iria irerĩkana gũthondekwo na kũrũgamĩrĩrwo nĩ ateti, ũndũ ũmwe na gũcokereria kwa njohi cia ndũgũgio. Murkomen athiĩte na mbere na gũtuĩkania icigo itiganĩte itemi rĩa gũthikĩrĩria mũingĩ na gũcokereria ũgitĩri wa matũra. Nĩ gĩikaro kĩa 29 kĩa kĩgomano kĩa jukwaa la usalama kaunti-inĩ ya Kiambu, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen agĩkinyia kwaranĩria na arĩa marĩ rungu rwake, arĩa nĩ macibũ na nyinyi ao, komanda a borithi icigo-inĩ cia matũra hamwe na komishina na anyinyi ao. So to keep it stable, you must remain focused. Kama there is law enforcement, you enforce the law. Kama it's about standing firm, you stand firm. Thikũ igana rĩmwe cia kũhũrana na njohi cia ndũgũgio iria ikoretwo ikiendio na kũnyuo nĩ citangathĩtwo, honge ciothe cia ũgitĩri na wathani wa matũra igĩathwo kũnyitanĩra na kũhukia na kũhinga iganda iria ciambĩtwo matũra-inĩ hamwe na kũhinga cienderio iria itarĩ marũa ma biacara ĩno. Our main target is the manufacturers, especially the manufacturers who have the right factory, and then they put satellite factories kwa slum areas kama Kiang'ombe, kwa Thika, and some other places where they go and hide, but they breed from there, come and sell it through the factories that have been licensed in Ruiru and other places. Atongoria a ikundi iria njĩkĩrĩre mũkana nao magĩkũrĩrwo maitho, arĩa maciũrũgamagĩrĩra kĩmbeca makĩmũrĩkwo, na atongoria a ikundi ici makĩheo mũkana mũrũrũ. There is no justification for having a parallel system of government where people are collecting taxes, where people are not sleeping in the house, where people are being intimidated, where somebody who has not worked on anything is taking revenue from somebody who has done his job. We have to be ruthless and we have to be serious in dealing with these gangs. Atongoria aya a matũra nao makĩyaria marĩa matũnganaga namo wĩra-inĩ wao, magĩikia mahoya ma kũnyitĩrĩrwo na kũnyitwo mbaru nĩguo mekĩre kĩo wĩra-inĩ ũrĩa matungatagĩra mũingĩ matũra-inĩ. Sometimes we do make mistakes, but our politicians, sometimes they embarrass us in front of the public. We are parents. Rationalize the division, we are unable to effectively work within our chiefs and our assistant chiefs and our OCSs in terms of our roles and duties so that we can be able to effectively attend to the population that you have given us task for.
Murkomen akoretwo agithagania cikaro ici matũra-inĩ nĩguo kũhota kwĩiguithania na obithaa aya arĩa marĩ rungu rwake na nĩguo nake ahũthĩrwo nĩ wĩra wa gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambatĩkĩrie ro hanini nĩgetha tũgĩcokeria ngũmenyithie ciĩgiĩ atĩ mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ arauga atĩ thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire rũhonge rwa magoti rĩu nĩ ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa augĩte atĩ iratũmĩka kũnyũrũria na gũkĩrĩra matua mamwe ma magoti. Icio tũgũcokeria nacio nĩgetha no nĩ twamba gũikĩria oro hanini tondũ ma ũrerorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Haya, leo tuna mũgũnda mwerũ Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia ngiri magana merĩ cash na ngiri magana merĩ ma 50 installment. Deposit nĩ ngiri 50, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? Oproti na title, oproti na title, oproti na title. Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe toraire. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte atĩ thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa augĩte atĩ ciratũmĩka kũnyũrũria na gwĩkĩrĩra matua mamwe kana gũkĩrĩra matua mamwe ma magoti. Koome augĩte atĩ ndeto ĩno ĩngĩaga kũrorwo wega no icũngĩrĩrie acirithania gũkorwo marĩ hatĩka-inĩ ya gũtua matua na mĩrũgamo ya kĩũteti kana kũringana na wendi wa mũingĩ no ti kũringana na watho, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũgwati. Koome araragia arĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ 5 kĩa acirithania kĩa mwaka ũyũ. Hĩndĩ ya muthenya wa mbere wa kĩgomano kĩa acirithania kĩa mwaka ũyũ, mũcirithania mũnene nĩwe Martha Koome oigĩte thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa mũingĩ ũnyagagia ndũmĩrĩri cia kũnyarara matua mamwe ma igoti. These social platforms have become conduits for unfounded accusations, half-truths, and outright defamatory allegations intended to sow doubt and delegitimize judicial decisions. We continue to face an unprecedented period when judicial authority is openly challenged and the judiciary unfairly targeted and attacked.
Koome oigĩte thĩna ũyũ ũngĩaga kũrorwo wahota gũcogereria matua ma igoti matarĩ makinyanĩru kumana na ũrugarĩ kwerekerio kũrĩ acirithania kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. This culture of digital intimidation risk creating a chilling effect where we judges feel pressured to decide cases in line with political expediency or wishes of certain private and commercial interests rather than infidelity to the Constitution and the law. Koome oigĩte ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie acirithania aingĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. It is therefore imperative that we move actively towards developing innovative and sustainable ways of nurturing mental wellness and resilience within the judiciary. As judges, our anchor in the soil, our prospero magic in the tempest is the oath that we all swore. Mũbango wa kuongerera mũigana wa acirithania magoti-inĩ hamwe na gũthingata mbunge nĩguo watho wa kĩgĩna kĩa ritaya kĩa acirithania kĩhetũkio nĩ mamwe ma marĩa magoti marathugunda. Judicial officers must be aware of the real and growing risks faced by everyday citizens as technology advances rapidly. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nwega mũno Francis nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma mũno cio wa Mombatha, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ĩrĩa thinacara mohoro magĩkwo mokĩra wona cianda thaa ithano, na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana, kũrĩa guothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri, nja ya jamhuri, karibu sana. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo itũ nawe, ti itũ tũrĩ aike. Tumiharagĩrĩria nĩ ũndũ waku. Tareke nyambe thiĩ harĩa YouTube channel itũ tondũ ndĩrona mwĩ hau kwa ũingĩ. Nyajabire na mũndũ Mandush itekũgweta ũrĩa tu wauga njĩtĩkĩrie ũguo. Mũndũ Jeff, mũndũ Mandush, mũndũ Ann Georges, John Mushoki, Dan Wado, mũndũ Joseph Maina, Joseph Yori, mũndũ John Mushoki, Sanixon Bro Ndugire, mũndũ Monica Kimani, mũndũ kwetu ni Kenya. Ugo ni gwetagwo cietagwo kwetu ni Kenya. Gaithĩka mũno. Ann Georges wĩ kũrĩa Kingdom ũraiga gaithĩka Mĩrĩci gaithĩka mũno. Mũndũ gwetwo wona ngĩhĩtũkĩrũga nĩ iria thomete Pirit wa Ngithi gaithĩka mũno wĩ Kasarani. Mũndũ gwetwo Dennis Kamau wĩ kũrĩa Dubai. Mũndũ gwetwo Jeff na no gũcokera wacokera. Mũndũ gwetwo haha ndona mũndũ gwetwo Philip Kama, Joshua Joroge, mũndũ gwetwo Simon Joroge, mũndũ gwetwo Nionate, mũndũ gwetwo Dani Kanjuguna gaithĩka mũno diaspora kũrĩtwo Vinicius Lithuania. Haya ndĩrego mũndũ wĩ Lithuania gaithĩka mũno mũndũ wĩ Lithuania ũraiga super cold. Say hi to Governor 048 kama wĩ rutha ũyũ mũndũ wĩ Lithuania ũranjĩra we wĩtagwo Dan Kanjuguna gaithĩka mũno na nĩ ũngĩanjĩra kwanyu gũkũ Kenya nĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha ngĩgweithĩria andũ anyu. Ann Georges gaithĩka mũno ũraiga kwanyu nĩ ũrĩa kũhana. Mũndũ gwĩtwo Steven Githenya, mũndũ ũranjĩra haha rĩtwa rĩake nĩ Godi wa Kabue, mũndũ ũngĩ haha etagwo Kahuho wa Njoki Mĩrĩ Hector, na mũndũ ũngĩ ndona haha aranjĩra etagwo Dennis Kamau araiga ile joto iko Gulf. Tiga gũtũraiga atĩ gũkũ kwĩna heho ũrugarĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Gulf kana kũrĩa mabũrũri ma Arabu ona tiga gũthaka nayo. Ya mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ haranjĩra rĩtwa rĩake etagwo Joseph Maina Dave Pako, na ya mũico haha mwena ũcio wa YouTube nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mirishi ũrĩa raiga Dennis kama uko Gulf ni side gani rĩkũrania mũrorania ndamũrire haha no mũthondeke ũrata na mũtuĩke andũ a gũteithania. Gĩtaũ beta best geithĩka mũno ũranjĩra geithia andũ othe ainoro rũcinĩ na ũgethire kama agĩa na holiday horeru na atige kũrĩa indo ciake arĩ wika. Ũyũ nĩ Gĩtaũ beta best na Gĩtaũ beta best na ũrathi na mbere na gũgĩthondekera andũ mabarabara. Mũkũrĩa Marĩira araiga no mbura nene na heho ũnĩ Maina wa farm ekũrĩa mwena wa Marĩira. Na huyu Marĩira rĩ ndũgĩcoke ũgerere harĩa nginya handũ hetagwo Karega ũikũrũkĩre Gĩtuya ikũrũkĩre njĩra ya Kagira ũkinya kwa Marimũ Njago no mũgeithie mũno. Mũndũ gwĩtwo ũranjĩra wĩtagwo Mwera wa Thitima ũranjĩra warahũrirwo andũ akũrũ wĩtagwo Kahiga kũrĩa Kĩganjo mwena wa Nyĩrĩ. Geithĩkai andũ a Nyĩrĩ inyuothe hatarĩ gũcagũra onao. Charles Wang'ondu wĩ kũrĩa US kũndũ gwĩtagwo Atlanta Georgia. Geithĩka na ũgeithĩria andũ othe Ati Falls Foundation matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Harrison Maina. Gĩthambo the Mango Farmer geithĩka mũno ũraiga nĩ Gĩthambo the Mango Farmer na ũranjĩra atĩrĩ tuko ndani salimia Murang'a County staff wote bila kusahau hata mmoja.
Charles wa Sabasaba geithika muno na ngura ngwara hurire wakiri Edward Muriu na Mr Simon Washira wa Magunas, your dad Mr Jackson Kimani wa Inaina, wewe witagwo Charles wa Sabasaba geithika na ugethiri muno cio wakeno na Sabasaba. Nethi na shara ndeka 31 ni kuwa thaa imwe yatige ndeka 29 mathaa ma guku Kenya na Afrika ya irathiro. Ndenda guikiria orohani tugicokereria tugukorwo tukimuramura magatheti na ndiratanya gukorwo na mundu gwitwo Mase Wadia wa Murithi tukimuramura magatheti no nditha guikiria orohani ni good morning. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Chaka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Hĩndĩ twari uhoro wa teenage pregnancy twari atia turaiga uhoro wa kuohanda kwa mwana kuma 13 years nginya 19 years. Contraceptives cia kuhuthirwo uguo ni cikoragwo na effects wahota kuhuthira riu na muthenya uria urenda kugia mwana wakora ndurahota kugia mwana. Tugitu tuturatigiririrwo thiini wa sex talk ino ri acio nio ene ciana ici ciraciarwo ni teenagers aya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dire mutumia waku ate omire kwa nyotado wakwa urona uteithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yaruka. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Rĩu gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia kambia tũgũikara nake gũkũ. Anuba makomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Nupa mateti mũtumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrire vandari. Nĩ ndacoka nigetha niĩ njokerere family yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Irio to githeri.
Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue na makiria nie guku thiini wa studio. Karibu sana o ringi na ndiratanya gukorwo na masi wa dia muri tukimuramura no ni go kiambiriria wa kamwira agikinyite nigetha tugithi na mbere na maria makiri ngathiti-ini. Koguo muthi ndenda company yaku nigetha ngwire uria ngathiti cirauga hatari gustiga ona kire ketambire na ngathiti ya Daily Nation iria ratwira muthenya wa ira ni kurari na kigomano kinene muno gatagati ga thirikari kana honge ciama iria thondekete kiama gia Kenya Kwanza o ndumwe na abunge a ODM marari na kigomano muthenya wa ira na kigomano kiu kirari kuria mwena wa Karen kirari kiariria maundu 10 aria maiguanirirwo makuriria gucokaniria bururi na kurehe thayo gatagati kana guku gatagati ka atongoria a kiuteti. No muthenya wa ira kiria kirathire na mbere ni ati mucemanio cio na ndunarikirira wega tondu ratwikire mucemanio wa gukanirira president yakambiriria gukirira abunge acio na kumera ni makoretwo magitia mahaki na ru handu ho ona guconorithia ndore mwega mahaki guku bururi-ini kiria thirikari igwika igutigirira ati andu acio ni manyitwo aria othe metagia mahaki. Na gwacoka gotikana rita ria gatatu president muthenya wa ira gukorwo agitia mahaki muthenya wa gukorwo akiuga ati amabunge ni maretia mahaki na kuga ati kuria mithiini wa bunge na makiria cieri ni gukoretwo no horo cio wa witia wa mahaki. Ngithie page 4 na 5 ya gatheti no ya Daily Nation ni kuratuika ati ni kurari na kiundu kiu kia gukorwo ati matinaiguana muthenya wa ira na matinaiguana wega tondu mucemanio cio ratwikire wa ngui na gukanirira na njukaniriro nene muno muthenya wa ira. President William Ruto na mutongoria wake makia ODM Raila Odinga makiariria makirorera abunge marari arakaru abunge kana ndora marari kikomano kiu na ma senators marari arakaru na gutiri ndu magirekire tondu the mararakarite ni tondu wa gukorwo abunge maraiga ithu ndungikorwo garatwira ati ni ithu tukoragwo hindi ciothe tugitia mahaki ma maimaga ku. Undu ngi ndironire kana wiritwo ngathiti-ini ni ati abunge acio amwe nginya ni mararakarire na maranjia kugiriria atongoria aya eri nginya ati kuri amwe maraigire amwe marandikire amwe some walked out before the meeting ended na amwe nginya ni maranjirie kuga one term amwe nginya ni maracungiririe kuga one term thiini wake gomano kikirari ku muthenya wa ira. No president ni aramoriria atiriri aiko hindi ni muretia nginya andu moka ku giikaro-ini kiu mukametia nginya milioni 150 mundu cio 150 milioni ekuruta ku ataikorwo ni mbeca cia county acaria rugukire na maundu mangi marakiaririo muthenya wa ira. Na undu rio kiriho ni ati kiria kirarigiririo ni uhoro wa nginya NADCO report kana report iria ya atongoria matiganite a miena yeri ya mungethaniro na thirikari makirwo macaririe maundu mamwe makurehe andu hamwe na maria mariririe maundu megie uhoro wa thii wa na mbere ni economic growth maririe uhoro wa social justice kana uhoro wa kihoto kia muingi o ndumwe no uthondeki wa mawira na undu ucio ngi wariho ni uhoro wa ugima wa mwiri githomo miako o ndumwe na urimi na mwathanire mwega o ndumwe na kuhe kana kuhura njeki andu ethi o ndumwe na atumia. Na kuratika ati ira kwina maundu marakionekire na hindi ya mutongoria wa ringi ararugamire kwaria aronekire tarenda gutetera abunge no president ni aramerire hapana mutigucoka gukorwo ati ni besha muroya bunge tikete wira wayo ni gwitagia bia na kaungania besha kuma kuri andu angi. Ora mutongoria wa ODM Raila Odinga ni araigire we ona ne kwendekithia nginya bunge matunyo kigina kio kia NGCDF kinengerwo atongoria kana kinengerwo thirikari cia county. Ucio niguo urari kuka niguo ndurere wikirirwo ngathiti-ini uhoro ucio wigie kigomano kiu kirari ku muthenya wa ira no na gutwika thutha wa kigomano kiu na ndomwe kwehera ni kuracukire kuragia na report ire ratumirwo ni kiama giki kana ni statement ire raimire kuma kwa UDA ire raigire ati omete yari guthi na mbere na kwariria maundu macio 10 ndakwira maria megukorwo makiariria uhoro wa uthio wa na mbere o ndumwe nginya maria mararigiriria no uhoro wa kuhura njeki atongoria andu ethi o ndumwe na atumia. Tugithie page 2 ya gatheti no ya Daily Nation ni uhoro ugwikirirwo uritu muno thiini wa gatheti ino na ni uhoro wa andu aria macokete guthi gucaria urigiti mabururi ma nanja. Kuratuika ati hehe thirikari ni raniriire ati ni kwamba kurugamia uhoro wa andu aria marathi na mbere kana mubango wa andu aria marathi na mbere na kwamukira urigitani mabururi ma nanja na makiamukira urigitani mabururi ma nanja. Thirikari ni yambite kurugamia uhoro ucio wa andu kurigitirwo mabururi ma nanja kugera mubango wa SHA nginya yambetigire ati mutaratara mukinyaniru wa gukinyaniria utungata ucio no wakinyanira. Riu kiuria ki haha Mr. Aden Duale uria ni minister wa ugima wa mwiri aigo guo thutha kuga ati ni kukamba guikara thiku 30 nginya kana maundu macio mambe mahingwo kahinda ka miaka thiku 30 ri andu aria already mathiite thibitari-ini kuria India kana maburi mana mage bathi gucaria urigitiri megwika atia no mwe wao aretwo aninya bra wa ukorwa miaka 42 uria ukomete thibitari kou na arendo ciringi milioni 4 na SHA ni igite ni kumurihira ciringi 500 niwo cio rona akomete thibitari hau no rona akomete gitanda-ini akoretwo na thina wa murimu kahinda ka miaka 18 na arari athinjwo riu ni umwe wa aria tungita arwaru
aria matigitwo na thina thutha wa itua ria thirikari ria kuga ati ni kwamba kurugamia mubango ucio wa SHA kurigita andu kana kurihira andu maburi ma nanja nginya mitaratara mikinyaniru ya uria mutaratara ucio rikinyanagirio ihinge riu akenya ni maroria mundu to uyu gwika atia uyu to umwe Nyambura na aria giothe mathiete bururi-ini wa nanja gucaria urigiti akenya ni maroria what next tugwika atia riu ni ngweterera nginya hindi ya thirikari igatwithania na no kurora ndathi na mbere na kurwara manu maundu maria nginya marerwo ni insensitive and impractical. Ungithie page 3 ni ugukora mwanake wi haha mwanake uyu aretwo Brian kana Brian Lian ungimurora uguo ni ukuona ena mauthe matahana ma mundu muiru na niki ni tondu we aciarirwo ni muthuri mucaina riu araiga ati kuria kwao ikamba-ini thaa ciothe athie handu ndareka gwagie thayu ndari handu agiaga thayu andu othe mamwitaga muthungu angi makimwita mchinku riu agakiuga ati ni ararigwo egwika atia na ndari arona ni aracaria kana ni arathi na mbere na gucaria baba wao no kuratuika atiriri baba wao akuire miaka 10 kana baba wao akuire 2019 miaka igana ona kuma riria arathite kumucaria na riu arathiete araiga ni eguthie China gucaria acerere nginya haria baba wao na muhu wa baba wao tondu kuria ndamu ni macinagwo wathikirwo no horo cio wa muciari na mwana kwanja mwana kuigwa muciari wake wa muthuri kuria ari kana baba wao ciana ni ciendaga gucaria kuria baba wao ari wona ciagimara tugithie page 6 ya gatheti ya Daily Nation ni tondu ikiririo horo ati former deputy president Rigathi wa Gachagua na mutongoria wake kia DCP ni aracoka bururi-ini muthenya wao ke niguo Thursday na aracoka oriri gukoretwo na maundu mahana matiganite maki uteti guku bururi-ini no gatheti ni igeretie gutariria mamwe ma maundu 10 maria egukorana namo na huria hihi angihota kuhurana namo wa mbere ni uhoro wigie ni gutuikite ni gukoretwo gwituika ati aruta akuhe a thirikari kana andu aria manyitaga thirikari mbaru ni makoretwo makiuga marenda Gachagua akinya uguo kiharo-ini kia ndege anyitwo na aria makoretwo maitongoria uhoro wa Gachagua akanyitwo ni umwe wa ateithiriria a president ugwitwo Farouk Kibet aria maigite ati Gachagua niwe uthio wa kindu gitagwo anake wagi wa watho tribalism ni ukabira o ndumwe na diplomatic bile kana uhoro wa kindu gia guthukia uiguano wa gatagati ga bururi na maburi mangi bururi wa Kenya maburi mangi na makaiga ati hindi rari kuri America ni aragia miario ya kuonania ati president ni akoretwo akiguana kana akiaraniria kana akithondeka thirito na ndugu na itoi na makiya nginya bururi-ini wa Sudan na andu angi matakoragwo mahetwo gitio kana makoretwo mekirirwo mukana thiini wa thi ni gukorwo mari itoi na ucio magakiuga anyitwo undu wa keri Mr Gachagua kana former deputy president odumwe na mutongoria wake makia DCP gukorana naguo ni ati guku Mount Kenya ni kwajitie na kugia na kindu kiretwo anti Gachagua brigade in Mount Kenya kwena kiundu kiumirite guku mwena wa Mount Kenya ya kugeria kuhurana na Gachagua kana kwendwo gwa Gachagua kuria kirima-ini kuratuika atiriri Gachagua guka kore kwendwo guthondeketwo counter attack groups cithondeketwo ni thirikari na andu aria makuhiriria thirikari hakuhi kana mwena wa Ruto mahakuhi aria marenda kunina uge munene wa Gachagua kuria mwena wa kirima-ini no muratongoria maundu maya ni deputy president wa ihinda riri gwitwo Professor Kithure Kindiki uria koretwo agithie gucera matura matiganite mwena ucio wa kirima akiheanaga mbeca na indo ingi njega muno iria iratuika ciretwo goodies another gathiti reiga atiriri splashing cash and other goodies and promising rapid development na irendwo nigetha yonanie kana ejire mwe ya kurenga meri ya Rigathi wa Gachagua undu cio ngi ni ati ni gukoretwo na igeria ria honge cia ugitiri kuhurana na micemanio ya mungethaniro na kuratika taruo na mweri 27 wa mweri ucio rathirire andu a Gachagua kana andu aria makuhiriria Gachagua ru nake ni marathirwo mekuria Murang'a mathite mucemanio na no ninge monete kiundu ta kiu hindi mathite na Ikuru na magathie nginya mwena wa Kiambu riu mundu gwitwo Professor Kindiki ni erega kuga ati brigade ino ya Gachagua ikoretwo ikienda kwitongia kiuteti na njira ya kurehe ngui niyo eretwo seeking effect change through violence no maabitha borithi matire maranyita mundu kana thutha wa ngahe icio cionekire na ni makiria ma kundu 10 gukoretwo nakuo kana maundu 10 makoretwo makioneka ma kuharagania micemanio ya Gachagua na utiri mundu uri uranyitwo haya undu ucio ngi wa kana wa maundu maria Gachagua gukorana namo acoka muthenya wa Thursday ni ati ni gukoretwo ni kwina githagathago kigie uhoro wa githurano kinini makiria gia kuria Mbere North na niki ni tondu wa riri mwiroreri kurigana na gatheti ni ati uria wari attorney general na no mutongoria wake makia DP ogwitwo Justin Muturi
ne aproposete kana ne ndekithĩtie mũndũ gwĩtwo Newton Karish ũrĩa nĩ MCA wa itura rĩtagwo Momiji atuĩke arũĩrĩre gĩturwa kĩu kĩa Mbeere North na gĩtĩ kĩa kana na tigiti wa kĩama kĩa DP. Nake Gachagua akĩgeria gũcokanĩrĩria kana kuonania hinya wake gũkũ kĩrĩma-inĩ aproposete kana arendekithia mũndũ ũgwĩtwo Duncan Mbui ndĩkanĩ Mbui wa kũndũ gwĩtagwo Evurore ici nĩ icigo cia ward kũrĩa mwena wa Mbeere North ĩrĩa ĩkoragwo Embu County. The former deputy president ona no egũthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa atĩ nĩ kũrathiĩ na ũhoro wa gũthiĩ kana thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro o mũndũ wothe akĩenda kuonania hinya wake. A litany of other political parties, among them Jubilee, no igwa ginya kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩngĩ kĩretwo the Service Party will also be in contest trying to stamp their presence in the region. Koguo gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbeere North bado no gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgũkorwo na Gachagua nĩ wa gatano nĩ tũthiĩte maũndũ mana twambĩrĩirie na ũhoro wa kũnyitwo ũhoro wa andũ arĩa marahũrana na hinya wa Gachagua twacoka twarora ũhoro wa ũrĩa mĩcemanio yake ĩkoretwo ĩkĩharaganio twacoka twarora mwena wa kũrĩa gwĩtwo Mbeere North. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano nĩ atĩ nĩ kũratika kwĩna kĩama kĩreĩta Kenya Moja kĩrĩa kĩrethondeka gĩa gatatũ tiga rĩu kĩama kĩa UDA kana Kenya Kwanza na rĩu tiga mwena ũyũ wa United Opposition wa Gachagua kwĩna andũ angĩ marethondeka agĩkundi kĩretwo Kenya Moja na kĩrĩa already nĩ kĩhotete kũgucia gathoni wa Mũcomba kuma magathagu-inĩ ma mwena wa Gachagua agathiĩ mathagu-inĩ mau ma gatatũ na kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo gathoni wa Mũcomba nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũ kũratuĩka atĩrĩrĩ akiuga ndekwenda gũikara mwena wa Gachagua araigire atĩ na nĩngwenda ũthinyite ciugo ici na Gĩthũngũ. Her move is aimed at avoiding working with a tribal outfit that threatens isolation of Mount Kenya. Ate kĩrĩtũmi kĩa we gũthama kuma ndarĩ mwena wa thirikari na ndarĩ mwena wa Gachagua arenda kĩama kĩu kĩretwo kana ngwatanĩro ĩrethondeka ĩretwo Kenya Moja araiga atĩ kĩrĩa arenda gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ we ndegũikara mwena ũragiritanio na ũkabira na ndakoneke tegũkorwo arĩ ũgateithĩrĩria Mount Kenya gũtigwo nĩ kabira iria ingĩ kana nĩ ndũrĩrĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ gwĩtwo kana mũtongoria wa kĩama kĩretwo New Gema Chairman aretwo Isaac Mũngai araiga Mr Gachagua nĩ egũthiĩ na mbere na gũkorana na maũndũ maingĩ mũno mathondeketwo kana mĩbango mĩingĩ mũno mĩthondeke ya gũtigĩrĩra atĩ kĩama kana gũkũ Mount Kenya kĩrĩma nĩ kĩahũkana. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩ wa gatandatũ nĩ ũhoro wa Uhuru na Ruto. Kũratuĩka atĩrĩrĩ Mr Gachagua rĩu acoka gũkũ mũthenya wa Thursday nĩ agakora atĩ President Ruto na President wa tene wa kana wa bũrũri wa Kenya gwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ meriga gũcemania ihinda rĩa kerĩ kahinda-inĩ ka mĩeri mũgwanja na kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa macemanĩtie kũrĩa December kũrĩa Icaweri nĩ maracukire maracemania mweri ũcio ũrathirire gũkũ thingira-inĩ wa Iregi Nairobi na kũratuĩka President Ruto timu yake ya ukinyanĩria nĩyo communication team yarutire mbica nyingĩ mũno cia kuonania ta hena kaũndũ kana ta hena ngwatanĩro ĩrathiĩ na mbere na gũthugundwo gatagatĩ ka Uhuru na Ruto. Ũndũ ũngĩ ũragagia kana kwagagia Gachagua wona acoka nĩ ũhoro wa atĩ kĩama kĩa DP the former DP will find a raging rivalry between Eugene Wamalwa and Trans Nzoia Governor George Natembeya. Wa mbere kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩregereire kana mwena wa mũng'ethanĩro ũgereire gũkorwo na ũnyiti mũnene wa mbaru kuma mwena wa Western niguo mwena wa Mulembe Nation na Mulembe Nation nĩ ikoragwo na kura nyingĩ mũno na kĩama na Gachagua nĩ angĩrendire gũkorwo na mwena ũcio wa Mulembe Nation wĩ mwena wake ũnyitanĩte no rĩu gũkorwo atĩ mũnene wa kĩama kĩa DAP Kenya ũretwo Eugene Wamalwa na mũnini wake ũgwĩtwo George Natembeya matiraiguana mahana kũtharũrũkana na kũhũrana ũndũ ũcio ũhota gũthũkia hinya wa mũng'ethanĩro makĩria makĩtanya kura ciĩ gĩkundi kĩmwe kana ciĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe cia kuma mwena ũrĩa wa Western Kenya nĩguo mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ page namba 8 kana namba 8 ya maũndũ marĩa Gachagua egũkorana namo nĩ atĩ kuma Gachagua athiĩ kũrĩa mwena wa Rũraya rĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wahoreire they have slowed down. Mr Gachagua faces the task rĩu ena wĩra mũritũ mũno wa kũgeria kwarahũra mũng'ethanĩro nĩgetha ũcokie momentum ĩrĩa warĩ nayo atanathiĩ mwena wa Rũraya. Mr Gachagua appears to be the only man with the guts and the ability to verbally battle Ruto. Ti mũndũ ũroneka wĩna hinya wa gũcokanĩria na ũhoro wa gũkĩrĩra mũndũ gwĩtwo president no Gachagua nĩ mĩario yarĩtio nĩ mũtongoria kana nĩ Jubilee Secretary General ũgwĩtwo Jeremiah Kioni. Ũndũ ũcio ũngĩ namba 9 kaũndũ karĩa Gachagua gũkorana nako nĩ atĩ nĩ ũndũ ũrĩa maica mathiĩte na mbere na gũikarĩra Akenya arĩa maraheo irio na makaheo indo marakena mũno tondũ kwĩna maica nĩ maritũ mũno ona mũndũ aheo kamũtu aheo mboco nĩ gũkena marakena. Ngathĩti ĩrandĩka atĩa with the cost of living biting Ruto allies have been distributing food
cash, and branded goods in Mount Kenya. Elders have decried the practice as exploiting poverty for political gain. Todo andu ni ahotu na andu mena thina kigethe maheo ni marakioya na kihota kuinterpretwo ni andu aria marahurana no horo uyu kana athuri aria tungita elders maraiga kaundu gaka ona gakiragwo ni koru ri ni karatuma andu manjie kuyukia thirikari tondu mundu muhotu ndari mundu atangita maitu. Haya ni tuthie namba 10 undu uria ugukorwo ukigia Gachagua wona acokereria ngwicia no anyita maundu macio wega kuringana na mataririo gatheti-ini ni ati kanitha na entertainers andu aria matukenagia andu a content creators andu aini andu aria tungita ahunjia ni magayukanite na kuratika atiriri amwe nginya ni mahetwo mikana ya kwaga ku entertain uteti wa mungethaniro thiini wa cikaro ciao na undu ucio gakorwo kionania atiriri thirikari ni ratanya ati makanitha ni mekugiria ateti makiria mungethaniro guthie kwaria maundu moru megie thirikari kana kuheo kanya ga kwaria thiini wa magongona mao undu uria Gachagua egukorwo naguo akihurana naguo. Tugithi page ni uhoro wa kieha kwina mundu retwo clerk kana tungimwita assembly clerk, county assembly clerk witwa Felix Olwero muthenya wa iyo ni athire kuria ngwe kirafu giake gitagwo White House Resort kundu gitagwo Aluala Kisumu County. Akirwo ni gukite mikora kana ni gukoretwo gukiagagio ni mikora agithie na guard ake kana arongeri ake guthie kurora niki kirathi na mbere haria mehithire tumahuti-ini borithi magioka mena nguo cia raia tamaka mararathire mundu uyu na mundu uyu ni arakuire athiite gwitika mbu ya kirafu giake etagwo former Siaya County Assembly Clerk etagwo Felix Olwero nyarakwina rikana Olwero ni erega gwikora na macira na arakoretwo akihura na macira ma ungumania na akiuga ati kuri andu batangerethire ariema. Nituthie page 10 ya gatheti no ya Daily Nation na rikana umuthi David koguo ndirakena muno nigwenda muno kuona ndumiriri rio kundumira umuthi ngirora maundu maria mari gatheti nigutanyaga gukorwo na masiwadia wa muriithi na no ndiratanya hi gukorwo ni gukorwo akinya. Na page 10 iratwira ati thukuru cia junior cirenda cieheranio na tondu iraiga cirekorana gathina citire rwaini na itire nyama-ini itingitwo primary nio tungita primary na citingitwo kuria rugongo senior secondary ru mararigwo maraiga meika gwakorwo na thukuru ati yo eika ni ya junior secondary kana junior school nio mareita uguo maraiga ni marenda uguo na makaiga atiriri junior school needs are being overshadowed by those of primary section in the current structures. Wakora atiri ango ni thukuru maundu maria marekirirwo muno ni ma aria methi primary na kuria ningi mathi secondary matikara kwito ni matukire madomisairwo kuria thukuru-ini cia primary ru makaiga ati mawoni mao na mabatara mao na mendekithia mao matirarumbuyo kirekera rumbuyo ni mabata ma thukuru ya primary na niyo ironeka ine niyo makagwo nginya kanya ucio ni undu mwe uratuma maraiga atiriri gutire na kindu kiretwo unclear career progression andu makiria kwanja arutanira mathomithagia thukuru ici maraiga atiriri hatina gacira gakunenia mwarimu ucio nginenehio atuike ki undu ucio ngi ni unclear scheme of service gwatika ati gutire na kindu kiretwo gutire na a dedicated scheme ire ratiga arimu marigwo meguthii nako na mekorora nako na magitwa ku promote maginenehio atia kandi kaundu karagia arimu undu ucio ngi ni uhoro wa kwaga motivation maraiga ati matire na formal recognition mationagwo tari andu na kuratika JS teachers neo junior school teachers experience low morale as their contributions are often overshadowed by primary school priorities. Ito ndugakora ringi na marugamirio ni principal kana marugamirio ni head teacher wa kana munene wa thukuru ugakora ni wa primary ni oramatha na makaiga atiri ritu kugethwo ni mwarimu wa primary na ithu tukiria junior school. Macio ni mamwe ma maundu maria maratuma mende merigerie gwakoragwo na thukuru cia junior school cia primary na cia senior school. Ugithie page 12 ya gatheti no ya Daily Nation ni munene wa watho kana ti munene wa watho ni mucithania munene ugwitwo Martha Koome ira neraina kuhingura kigomano kia majaji kuria kana kia acirithania kuria mwena wa Mombatha na ragira iko gwiki kindu kimwe kingetheire kana ugwati ungetheire ruhonge rwa magoti guku bururi-ini kana rwa cirithania ni uhoro wa kuhuthirwo kwa nenda cia ukinyaniria na njira itagiriire na akauga atiriri tene mundu nagiraigire hihi social media irahuthika guthondeka maundu na kwagirithia maundu no kuringana na kiaraiga atiriri this sustained social media onslaught is not merely a passing wave of criticism atio tondu wa kuria andu kana kuria ruhonge ruru ruhote guthondeka maundu but it is a calculated attempt ati kana nika mubango gabange ga gutigirira ati moral kana mayo ma acirithania ni mahotomio na uhoro wa kindu gigutokwo
murugamo wa judiciary wakota gutua matua itekuingirirwo ni wagagio na ni wathenio na undu ucio ngi ni wa gutuma majaji matigacoke gutua matua mao kuringana na watho no indima matue kuringana na andu aria maretwo kana wendi wa andu kiumbe kana wa andu angi taruga tuika jaji ni undu wa ni aretigira kuingirirwo social media agatua matua kuringana na uria kuri noti watho uria ugite. Nakaiga, these attacks are not directed at an individual judge, but they are calculated to erode public's confidence. Nakaiga atiriri undu uyu ona to kwagagia jaji umwe uri orokirirwo no ni gutuma akenya mage mwihoko na ruhonge ruothe rwo cirithania. Hau kianda ngathĩti yo ino ya page 12 ni ati kuri na akenya makoretwo magicangiria mbeca kuria nenda-ini makienda gucaria mbeca cia board kana bill cia kurekereria andu aria manyitirwo hindi ya sabasaba na kuratuika riu ni monganitie makiria ma ciringi milioni 2.8 iria cikutuma andu 170 andu 170 na 87 ni marekereirio na angi me thiini 83 ni marathi na mbere na gucaririo mbeca ciao nigetha matuike a kurekererio na board. Athina bena kwirera horo wa Kũmuramura Magathĩti ni tuthiete uguo kahora tuthiete gatheti no ya Daily Nation ya tariki 19 mweri uyu wa 8 haria hothi uri karibu sana gathio na bena gwikunyita ogeni na gakena muno ndu wa we uretikira gutwarana na nie ni gwenda twambe tuone katuni kare page 19 na katuni ndigokwira karauga atia kiria ngokwira ni gwenda tugathome nawe ni gwenda tugathome o kahora tuone katuni gaka ri karauga atia tondu katuni gaka kena andu 5 na andu aya 5 hena mundu umwe na ndirekirwo katuni ga page 19 ona gekirwo ni ugukona katuni gaka karatuonia kundu kwina mugeka mutune kwina athuri ari mehithite handu maracuthia kwina muthuri umwe wina hurubaru na kwina muthuri umwe kuitwo na hurubaru na kwina muthuri ungi wina kamero no retwo SG wehithite handu no nyende kuigua woni waku tondu ningukorwo ngithoma woni uyu ndarikiriria Kũmuramura Magathĩti andu aya eri uyu wenyitite ruthia uyu uracuthia wina tuteruterete to mustache uyu wikirite kauda suit ga rangi ngucio ni rangi wa pinki kana papo ngucio ni pinki kana papo ni pinki na kio wikirite ngufia na gacoka gekira kauda suit ya blue na gacoka agatwarithia hurubaru yandikitwo UDA and ODM Parliamentary Group Meeting nigwenda kuigua woni waku na gatuni gaka ri wakona atia na niki gaguthomithia na kana karauga atia. Tuthie page 21 ya gatheti no ya Daily Nation. Gatheti na Daily Nation iratwira uhoro wa mundu gwitwo Matiang'i. Andu ingi ni moi Matiang'i ari minister wa maundu ma ugitiri wa thiini na ni ari na docket ingi arugamirite ta ya ICT undu mwe na ya githomo koguo ni mundu wikaine muno hindi ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. No atiriri Matiang'i ne wete ni ararugama giti gia president. Muthenya wa ira mundu gwitwo Matiang'i ni aracerete kuria kundu gwitwo kana ni arari gucemania na muingi na kuratika ni gite nenda giturwa gia president na araiga arenda guteithiririo kana arenda kwihocia hari maundu maria ekire hindi ria ari minister na kuratika atiriri ni ara launchire muthenya wa Sunday ni launchire his Mount Kenya campaign na public rally kundu gwitagwo Timau ni athire hari handu Timau na araiga arenda kwihocia hari maundu maria mekitwo ni Uhuru na Kibaki na ni andu mendugu nake kana ni ari na Kibaki network na ya Uhuru ni arenda kuhuthira kwanjiriria kuyendia makiria kuria Mount Kenya no hena kaundu akiaria kuria mwena wa Timau araigire atiriri ni abangite guka guku kirima-ini mweri wa mugwanja kana mweri cio rathirire no magikanja ni tondu wa maundu ma happenire kana ni undu uria wa happenire hindi ya sabasaba akiga ni kwari nake araiga kuringana nake kana akiaria kuti maoni araiga mwena wati maoni araigire atiriri ni kwari na mubango wa mishamanio yake ingirirwo ni goons no akaiga we ndaramaka na araiga ni agikara guku kirima-ini na arie na muingi mundu gwitwo Matiang'i ni aroka kirima-ini arie nawe wi mu Kenya na njira ya imwe kwa imwe niyo itagwo directly na aracokire raiga atiriri atongoria a mugethe no matongoretio ni Rigathi wa Gachagua Kalonzo Musyoka Martha Karua na Eugene Wamalwa ni maracaria njira iria mangiota kunyitana mbere ya githurano giukite gia 2027
nake ni makaiguana na gukorwo na mundu umwe uria ukarirukia bendera ya mung'ethaniro nigetha ahurane na President Ruto thini wa githurano gya 2027. Na rega ni maraniria na andu matiganite na ciama ingi tiganite nigetha macarie njira ire imwe mangihota gucaria mundu uria ugakorwo mwagiriru muno na uranyitwo mbaru ni mwena wa mung'ethaniro nigetha atuike president kana nigetha ahuranire giturwa gia president. Icio ni ndeto cikirirwo page 21. Tugithie page 22 ni andu aria mahuthagira barabara ino ya guthie thibitari wi haha wi ngumo muno itagwo Coptic Hospital ni akora gusitia Coptic Hospital ya guko ni Coptic Hospital ya kuria mwana wa Githumo na haria Coptic Hospital ya kuria Githumo ni koragwo na roundabout imwe koragwo atiukite ati nio andu ingi muno makwirire ni undu wa mitino ya barabara ni kuria mwana wa Githumo rikura tika Kenha ni reheriria roundabout iyo na iraiga ati kwanjiriria thaa 2 cia utuko Saturday ni maraiga bago ikinya Monday uhoro cio wa roundabout yo ni guthira tondu ni koretwo igithenia andu aingi muno na andu aingi magakwira hau. Ndera tuthi turikiririe ngathiti ino ndirona ino ndungi utigarite no ndona kaundu ge kugia a Kenya na makiria ni ndiraga undu ria rahutia a Kenya na njira nene. Page 25 ni kuratuika ithei cia sukari tuguciita public mills ithei cia sukari kana kambuni cia sukari ithano guo kuratika ni ciiritwo riu ni cihetwo rutharo rwa gufuta andu tondu kuragituika state owned sugar millers that were recently released to private investors have received approval to lay off all their employees as their factories and land are transferred to the new managers. Ni tondu ruwa ni ciatiga gukorwo cia thirikari ni komborithitio kuri andu kiumbe na ru kambuni icio ira kana andu acio kiumbe marahotire gukombora kambuni icio ni mahetwo rutharo rwa kweheria andu na kuratika makiria ma andu 5,000 ni meko affectwo ni undu ucio na ni megukorwo matari na wira tondu ene aria marakomborire ni ta uria ungikombora kindu wakombora kindu kirari gia thirikari riwe wina rutha rwa gwika uria kwenda na ndu marakiheirwo rutha rwa gukomborithia rwa kweheria andu riwe yandikire andu aria rukwenda. Ndiona heno ndongi utigarite ni turikiririe na back page ile ratiro horo wa mathako na ni bitika ile yathi na mbere cia Chan na ni wega gukumenyithia ati Harambee Stars already thutha wa gukinya kwita final igathaka ngucanio ya kwita final na timu igwitwo Madagascar guku kiharo-ini gia Kasarani muthenya wa Friday. Undu ngingi kwira ni ati mundu gwitwo coach uyu wa Harambee Stars gwitwo Ben Makathi na ni athite na mbere na kwendwo nginya kuria nenda-ini ndirona andu makiaria uhoro wake eno ukuru wa miaka 48 we urenda kumenya ukuru wake. Mundu gwitwo Ben Makathi ari muthaki wa Bafana kuria South Africa na niyo timu ya bururi ya South Africa na ni athakire timu ya FC Porto ino ikoragwo Porto ni imwe ya timu iria nene muno kuria bururi wa Portugal agicoka yuka kuria Ngeretha na agithakira timu itagwo Blackburn atanacoka gutuika assistant coach kana coach wa mwena wa mau athaki aria metagwo strikers thini wa timu ya Manchester United. Ni wega kuga ati kuma riria atuikire coach wa Harambee Stars mieri 6 ni akoretwo akiendwo muno makiria ni uria Harambee Stars irekire thini wa ikite ngucanio cia Chan na akaiga atia we aselectaga athaki kana we acaguraga gikosi kiake kiria giguthakira timu yake kana giguthakira Harambee Stars kuringana na kindu gitagwo merit. Merit ni uhoti wa muthaki ti ati muthaki ni wao muthaki oyu kana ekaga atia mathi kuria training coach akarora uyu akona uyu kuringa ginyo riria reka thini wa training athaka agira kiharo ni agathaka wega na ndikio acokete gwika uguo. If you want to start the match aikoni kwenda kwambiriria ngucanio yake tare ya Madagascar mathi kuria training impress him. Macio ni maundu maria magikirirwo thini wa mathako na ngathiti no ya Daily Nation na ndigucia gwika undu twatigia onake kuringana na uria ngathiti no yandikitwo muthenya wa umuthi ari tariki 19 mweri wa 8. Reke thome ndumirisha kuigire ithatu nigetha njokere nyambe tuikirie tucokererie na ngathiti ya The Standard. Mundu gwitwo Miss Maringa ni ndamuona ndona uria rauga mundu gwitwo Ngeco ni ndakuona mundu gwitwo Karanja wa Ndungu wa Knoxville ageithika muno ndakuona na mundu ugwitwo aranjira good morning geithia wadia etagwo ta mutumia wakwa wadia ucio ni mundu gwitwo Karanja wa Ndungu wa Knoxville. Mundu ugwitwo Mase wadia no turagutanya hi wakorwo kinyite ntukumuramura ino ya Standard nawe Marimu Jago ni ndakuona Joshua Mwangi wa Gatirio na ndakuona na mundu ngidona haha ukwiriragira ni mundu aranjira etagwo aranjira atiriri ati kwina ngari ya matatu KCS 913M ndereba wayo etagwo Ndungu na mekirite inoro na aranjira ati makomete jamu-ini haria barabara-ini ya kuma Kinari guthie Nairobi na andu maracokera bara ya Mutito guthie Thika. Une Admilo Kingori wa Magumu wege ithika we bikirite ngari yaku no gekirira mashabiki session ino ya
Inoro TV. Kenya bejikiri rohani ngicokereria tukorwo na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Ungida gutuika njoro ya machine nene kana heavy machineries ukagoko Kũmuramura Highways Building and Technology thukuru tabrate muno ne iganda guku na nja wa bururi ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na nyingi. Apply kuhitũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road Mugoga stage. Kũmuramura Highways Building and Technology, the power to move. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ oya thimũ yaku ĩkĩra *860*280# no ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania rĩu nĩ naniĩ tondũ ũmũthĩ tikĩrĩ wika Kamau akang'ethia arĩ o rũtha na Kamau harĩa hothe ũrĩthiĩ na mbere na gũkenerera rũtha rwaku arĩa mwendainwo na arĩa mwĩtainwo ũthiĩ na mbere na gũkenerera rũtha rwaku nĩndakena mũno nĩ ndũmĩrĩri njega mũrathiĩ na mbere kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio ndona ndũmĩrĩri njega mũno haha makĩria nginya arĩa mena kawaru ngakena mũno ona ndona nginya YouTube no mũrandĩka ndũmĩrĩri o ũguo mũrandĩkaga ithĩkai na mũkene mũno nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku reke twĩkĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ aikorwo kwenda kũrora maspika merĩ maremetwo nĩ wĩra wao na matoĩ nĩkĩ mareka nĩ speaker wa bunge ya bũrũri ũgwĩtwo Wetang'ula na speaker wa bunge ya Senate ũgwĩtwo Amason Kingi kũratuĩka atĩrĩrĩ President William Ruto nĩokĩrĩire bunge ici cierĩ na akaiga atĩ bunge ici cierĩ cikoretwo ciĩna ungumania ũndũ atĩ nginya nĩ kwagire kĩndũ kĩretwo soko huru nĩ gũkwĩra soko huru nĩ kuga atĩa na atĩ na rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ rĩu hĩndĩ gwatuĩka bunge nĩ kũretio kana abunge nĩ maretia mbia-rĩ maitho ma a Kenya merekeirio speaker yerĩ ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ matiganĩirie ũhoro wa gũkorwo mena kĩndũ gĩtagwo impartiality nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩ speaker ũhana jaji ũgathikĩrĩria mwĩkũĩrwo na mũthitangani
othe ukamathikiriria utegutua cira nginya wambe wathikiriria wahota gutua cira ugatua ni etagwo impartiality gukorwo ati nduri na mwena urenderera magakorwo ni matiganeirio undu ucio magakorwo ati maratongoria andu kana they are presiding over corruption tainted chambers. Imagine ati kuria chamber kwa bunge gukoragwo na uhoro wa corruption nginya kwina maroro na giko kia ungumania magacoka makaneana bururi uyu kana bunge yo yao bunge icio cieri kuri aria metagwo highest bidder mundu uri uraigirira muno. Highest bidder ni mundu uri uraigirira far from defending the people they represent handu ha guteithiriria andu aria kana kurutira wira andu aria mamathurite mamarugamirire. Critics say Wetangula and Kingi are fast cementing their place among the most underwhelming speakers in Kenya's history. Tarekethi page 4 ati marethondekera gacira ati magotura maririkanagwo na gukorwo andu aria manaruta wira oru muno kwa kuruta wira uria kwagiriire thiini wa history ya Kenya marita speaker. Wa mbere reke twabe turore niki Ruto marorania na abunge. President William Ruto araiga ati kuria gwotongoria kana handu hothe hakoragwo no tongoria ni handu hatheru na ni handu haamure na uti mundu twikaga mutongoria oro uguo hatari na gitumi na kana ke munyaka guti mundu gwagira gutwika president gutwika mubunge mundu othe ukoraga athuritwo handu ni horo we na ungai na ni undu mutheru koguo agacoka akaiga atia abunge kana atongoria othe kuma we nginya atongoria mundu uria wa guthurwo niwe MCA they must take responsibility to change the nation. No nginya moe wira ucio tari wao na uigiririki wa gutigira ni mathondeka bururi wao. Agacoka akaiga atia kamiti cia bunge kamiti cionaga kwina kamiti ya ogitiri kamiti ya PSC kamiti ya PIC kamiti ya JLAC icio ciothe ri kamiti cia aracira atiriri ni rutaga wira munene muno kana ni kaundu gakorwo ga bata muno kana ni honge rukorwo rwa bata muno hari uhoro wa guthondeka mitaratara ya gucenjia mawatho. Kamiti icio ringi ni ithie igathikiriria mawoni igathikiriria mendekithia igacoka ikarehe hari uthondeki wa mawatho na kungiaga kamiti icio ona mitaratara ya bunge kana macira ma bunge no mage gutwarana uria kwagiriire na no mathire kana mathire no agakiuga atia kamiti ya yari kana kamiti ici ni ituike gutwika ona ikirutaga wira ucio irutaga wa gutigirira ati nicio ciahuthika kuma kwi mwana inchi cigakinyira gwi kamiti nigetha icoke ithie bunge guthondekwo watho uria ucoka utuhumbira ithuothe ri kuratika no ciginya marute wira uria kwagiriire no ginyagia magiriririe uhoro wa ungumania tondu kamiti icio ni irutaga wira munene muno no ri kuratika president ni ameriria atiri muthenya wira mena kigomano kia abunge a ODM na Kenya Kwanza kuria Karen aramerire nyu abunge Ruto okomotionorithia tuli motionorithagia nyu metagia mahaki tugutigirira nginya ni mwanyitwo tondu kuratika atiriri mbeca cietagio kuria na ikonia mbeca cietagio gwetio no nginya maigirire no nginya wakorwo wina kaundu tarwa ngo wi governor kana wi CS kana wi PS kana wi mundu munene muno wanyitwo utoro mbere ya kamiti ya bunge kana bunge-ini ri ni kuri ati andu makoragwo meitaga a welfare na andu a welfare makwiraga no nginya wigirire no reke twambe tuge abunge ni maracokire kwiritura makiuga atiriri ona kuria mabururi maria mathite na mbere ni kuri gitagwo lobbying ni gucaria andu moke mwena waku na lobbying rimwe ni huthagira mbeca nginya kuria mabururi ma ruraya no guku Kenya kuratika ti lobbying ikagwo ni uhoro wa ungumania na mucemani cio mwiroreri nguririkanie ucio rari ku muthenya wa ira gatagati ka president na Raila Odinga na abunge a miena yeri na nginya a senate ndunarikirira wega tondu maraigire marakuirwo ta ciana mara kumagwo ta ciana cia kindergarten niguo maratigirwo mauga nona gutwika ni kurakendekithio ati maundu mari 10 maiguanirwo makugiririria ngaheha na mathina mage utongoria thutha wa ithurano ni makwaririo ni kuratikire ni mecommit ni mekora makiaririria. Ugithi page 5 ni turerwo ni muthurimi wa mathafu ma thirikari ugwitwo Nancy Gathungu ati kambuni ya Geothermal Development Company tago GDC ni murike muno tondu ni iriga kugura software miaka 10 mithiru 2014 he software magurire yagurirwo kana maigirire thogore-ini ya kugura mutambo ucio wa ciringi milioni 344 na kambuni yake ya nja wa kimabũrũri nigetha madesignirwo na masupplierwo na mecoke mekirirwo guku kana magathikirwo mubango ucio na ucoke urutage wira. Mubango ucio wari wonanagie information ya uria kindu kira drilling process
and offsite monitoring. Mũbango ũcio warĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu ĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrĩa njona gũkũ thĩ, mũbango ũcio nĩ ũgũtuonia kana mũtaratara ũcio mũtambo ũcio nĩ ũgũtuonia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ warĩ nginya ũkorwo na management system, ũkorwo na CCTV na ũkorwo na maũndũ maingĩ mũno ma kuonania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Thirikari ĩkĩrĩha ciringi mirioni 137 na ngiri 805 na ciringi 89 no mũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka kĩanenirwo. Rĩu gorakĩra atĩrĩ, the supplier never installed the software despite receiving an advanced payment of 138 million. Rĩu GDC nĩ igĩtwo ĩtwĩre nĩkĩ gwathire na mbere na mũndũ ũrehete ndeto ĩno nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Na nĩngwenda gũkũririkania rĩngĩ mwĩroreri, mũthũrimi wa mathabu ma thirikari etagwo Nancy Gathũngũ mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Nyakang'o nĩ merirwo, nona haha twerwo the worst speakers, aya merirwo nĩ magnificent duo. Haya nĩtũthiĩ page 6. Page 6 ya gatheti ĩno ya The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira nĩ kwarĩrĩka kĩgomano kĩa ambunge a ODM ũndũ ũmwe na ambunge arĩa mombĩte mwena wa thirikari wa Kenya Kwanza kũrĩa mwena wa Karen. No kwĩna ambunge erĩ matanathiĩ, ũmwe nĩ senator na ũmwe nĩ mũmbunge, na nĩ ũrona mbica-inĩ ĩyo gatheti-inĩ yaku page 6. Na kwaga gũthiĩ kwa athuri aya erĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna ũrĩa nĩ nowe secretary general wa kĩama kĩa ODM na no senator wa gũkũ Nairobi, nake mũmbunge wa Embakasi East ũgĩtwo Babu Owino matinde kinya gĩikaro-inĩ kĩu. Rĩu kũrarigwo atĩrĩrĩ mararegire gũka nĩ ũndũ wake, tondũ na mageri kũhũrĩrwo nĩ ngathĩti na namba iria ciao cia thimũ cioĩkaine gũtirĩ kĩũria maracokirie, koguo gũtirĩ kĩrĩa kĩratũmire mathiĩ. No hihi kwaga gũthiĩ kwao kũringana na ũguo ngathĩti ĩratarĩria nĩ kuonania kwĩna njatũkano nene mũno kĩama-inĩ kĩa Raila's Party. Nĩ kwaga gũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Babu Owino thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩa mũthenya wa ira na kwaga gũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Sifuna nĩ kuonania kwĩna njatũkano nene mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ acio erĩ. Icio nĩ ciũria tũgũthiĩ tũkĩonaga, na ndĩna mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti mũthenya wa mũthĩ wĩtagwo Gĩcirũ kana Mũcirũ, nĩ gũkorwo ngĩmũria arona hau hahana atĩa. Ũngĩthiĩ page 8, governor wa kũndũ gũgwĩtwo Kericho ũgwĩtwo Eric Mutai ningĩ nĩ egwĩkora thiota-inĩ rĩngĩ. Ririkana nĩ arĩ ahagũrwo na athiĩ kũhagũrwo he kanyamũ agwĩrĩire, tondũ gwatuĩkire atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo ũkĩhagũrwo nĩ makĩria ya gĩcunjĩ kĩigana ona kana gĩcunjĩ gĩa 2/3 kĩa ajumbe a county. Gwekwo mathabu kuonekire arĩa maikirie kura na arĩa matarirwo maikia kura matiakinyĩtie threshold, harĩ na difference ya mũndũ ũmwe kana harĩ na ihoro rĩa mũndũ ũmwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndahagũrirwo. Rĩu ningĩ nĩ acokete rita rĩa kerĩ na kũratuĩka atĩ kwĩna MCA nĩ macoketie mũswada mbunge wa kwenda kũmũhagũra rita rĩngĩ, makiuga atĩ nĩ akoretwo ena kĩndũ kĩretwo gross misconduct. Gross misconduct nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra waku, ũndũ ũmwe na kũgoro ũtekũhũthĩra mbeca cia mũingĩ wega. Maũndũ mamwe arerwo nĩ gũtuĩka atĩ nĩ akoretwo ena kĩndũ kĩretwo biased leadership, gũkorwo nĩ mũtongoria wake ndũranyitithania andũ othe hamwe, nĩ wa kũgayanikania kana nĩ ũtongoria ũrĩa ũngĩrwo atĩrĩ nĩ ũrenderera mwena ũmwe kana mwena ũyũ ũngĩ. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu nĩ egũkĩhagũrwo na gũgatuĩka atĩ nginya mĩtugo yake ndĩagĩrĩire, na rĩu ndĩtũgũkĩrora rita rĩrĩ gũgũgĩthiĩ atĩa nĩ kũrĩa mwena wa Kericho. Governor wao gwĩtwo Eric Mutai arekora thiota-inĩ o rita rĩngĩ akĩenda kũhagũrwo rita rĩa kerĩ. Tũthiĩ na mbere. Haya nĩ ngũkwĩrĩtie ũhoro ũgwĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page 9 wĩgiĩ ũhoro wa SHA. SHA wa mbere kũringana na minister nĩ ĩrambire kuga atĩ andũ arĩa mararigitĩrwo na nja rĩu matirĩtĩkagĩrio kwamba kwamũkĩra ũrigitani kana gũteithĩrĩrio nĩ mbeca cia SHA kũrigitĩrwo na nja nginya mũtaratara ũthondekwo werũ kahinda ka thikũ 30 ciũkĩte. Rĩu ningĩ SHA nĩ ĩrahingire ofici ciao ciothe thĩinĩ wa sub counties na andũ ririkana SHA nĩ yekorire nĩ yahotire kwandĩka andũ kana nĩ yoire andũ 1,700 arĩa mandĩkĩtwo nĩ NHIF na kabere, na rĩu kũratuĩka andũ arĩa tu SHA ĩrabatara nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ndĩrabatara andũ 1,700, ĩrabatara nuthu ya andũ acio nĩo ciringi nĩ andũ 815. Na no ngũririkania mwĩroreri nĩ ũndũ wa NHIF ngwĩre yambĩrĩirio na kũgerera watho wa Parliament kana watho wa bunge 1966, koguo ũtare SHA ĩrarĩ hakuhĩ kũrĩkia gũikara mĩaka 60, tondũ ĩko yanjĩtio 1966 na ĩrathirire last year nĩ kuonania ĩrarĩ kĩndũ mĩaka 58 kana 59. SHA nayo ĩranjĩrĩirie kũrutithio wĩra October last year ĩrorete kũrora mwaka mũgima, na NHIF yathirire wega November mweri 21 last year nĩgetha ĩnengere ũruti wa wĩra kũrĩ SHA. Rĩu kũhingwo gũkũ gwa SHA rĩ, tareke ngwĩre mwĩroreri maũndũ mamwe marĩa marehaga kaũndũ ta gaka kana kaũndũ na nĩkĩo njokete kuona maũndũ mamwe thirikari cikote gwĩka macokete gũkorwo na repercussions ingĩ ũkarigwo cigwĩkwo atĩa. Ta thikĩrĩria rĩu ta rĩu mũndũ ũrarutaga wĩra sub county ya Naivasha wa SHA rĩ arendwo okage Naikuru
koguo ya county ndina hingo kire kehingo ni sub county tajira atiriri aikorwo ra komborete kanyumba Naivasha kana runo ongererwo tigiti wa guthiaga Naikuru na ningi uroka Naikuru gatinda wikarite tatikiriria gatheti andikite to ndirenda kuheana ndeto ciakwa maraiga atiriri some staff report to county offices but we do not have designated roles gutire wira tuhetwo. This is why the majority just stay at home. Ingi matikozo magithi wira asha makiria kugwa sub county. Another source kamwe jira tumwiteke gatha njuge said that branches not located within county headquarters have also been closed, forcing some staff members to commute long distances. Ena kuria gutakuhiriria county ni mahingeirwo. For example, someone who was working in Naivasha is now forced to travel to Nakuru every day. Ucio natugo thina mwiroreri muruti wa wira ni aretikira kuruta wira onero ime Naivasha onagirwa ime Nairobi athi Nakuru dai na thina. Unfortunately, you travel, then you just hang around the offices doing nothing. Tigo oguo. Kuri angi macokete gukorwo na kindu itagwo local arrangement. Taru agorora rutaga wira county office sub county ya Naivasha na ndahena Naivasha tondo ni nyandike haha sub county ya Naivasha gakorora na local arrangement na your boss ugakira gwatire ukakira munene wakwa atire tondo gutiri na wira muingire ni njitahirira kwagia wira riwe gucokeke atia. Anyway, machure maundu maria marathi na mbere na kumana na matio maria thirikari irathie na mbere na gutua. Tuthie page shigana page 12. Page 12 hena uhoro wigie wa muiretu kana mwanake kana mwana waciaritwo ekindu gitagwa intersex. Na intersex ni gukwenda gukwira mwiroreri ikorwo ekiuga atia. Intersex ikoragwo ruhonge rwa andu aria maciaragwo mena ciga cieri cia uciari. Agakorwo na kiga kia mundu gia kana gakahi na kiga kia kairetu. No rimwe aciari ni mekaga uguo makaiga atiriri nie ngwenda mwana wakwa akorwo ekahi makamuthurira. No mwana uyu akinyia hinde ya puberty kana akinyia miaka hinde iria ikoragwo iria twitaga na githungu ni anjia kugimara. Anjia kugimara kiria kiari dominant thiini wake gikeyumiria. Na kwe muhiano he muiritu mwana ni gutengeraga aciaritwo ekahi no athia gikuraga kenja kurania maundu ma gutuika muiritu. Riu he hindi akinyitirwo ni maabitha a borithi. Anyitwo ni maabitha a borithi akifoswo kana akilazimishwo kuruta nguo ciothe tondu araiga nie mutingindwara njera ya rume ndi muiritu. No borithi matirenda kuigwa mararigwo we uratwira we mundrume uratwira we muiritu na thitro no hana mundrume, which was embarrassing and humiliating. Na jaji arao ndire igotire he muiritu ucio ciringi milioni 1 ni ndu wa kumunyororia na kumuthitangira kwanja mamuthitangite ati ni arenda gutuika ati ni arenda ko impersonate gutuika mundrume. Na ndu ametagwo intersex na ndu magire gukorwo magithikiririo na njira yagiriire. Aikorwo we muciari mwana waku agiciarwo ena ciga cieri cia thiri ni muiritu na ena kigagia kahe na kigagia kairetu. Undu uria mwega ni ingiorio data Njoroge wa Githinji na ndire mutarani haha magirie kureka mwana ucio akure kiria giako kidominant gituike kio nigetha kio kingi kieherio. Rimu iritu uyu ekuriho ciringi 600 ni ndu wa guthukirio ritwa na ciringi 400 ni ndu wa kunyururio na ndigotire igire guo. Na jaji arathana jaji uretwo Ruben Nyakundi araigire andu aya makoragwo na intersex onaka ni njera yao guthondekwo hi cell yao tondu wa mbere uyu agonde gutoro kwa iritu ndagitwaro kwa rume akorwo na nyamu yao ira maigaga kwa gukorwo na gender ithatu na gender no ya gatatu ndikageri kuigino kuringana na uria jaji aratwire. Na raiga uhoro wa nginya kunyururio na towe tu na baba oni etikirite kumwita muiritu kwa jara mwita na ndamenya gekari jini gwita mwana wa muiritu ritoreketi hanetu ha no baba oni etorerwa atiriri baba araiga atiriri amwitaga Cheptanyu ni kuga my daughter we ni etikitie ni daughter yake na akaiga mathina make na bururi majirie 2009 hindira ajire ku apply aheo kifadi. Na despite her female identity, the registrar of persons listed her as a male. Dioi na nigucaria ataramu moigiririo horo uyu nigetha matutaririo horo wa andu aya metagwo intersex. Na intersex umenye titu ria mundu o ni thina mundu ekoraga naguo wanaigwa gukiro kiro gitagwo LGBTQI I no niyo intersex. Aya age ILGB na L ni lesbian, G ni gay na B ni bisexual. Aya kaigi koragwo ni umanaga ringi na matua maona ndikwenda gutwirwo ha ndire mutaramu. No aya intersex ni mundu uciaragwo ni muciarire ti thina wake na nikio
ona kuratuikaga meheranio na LGBTIQ kana GTBQI nigetha ndikoneke tari party ya Rainbow. Uguo niguo ndona makiuga. No gwacoka gwakirwo atiri haha maabitha a borithi ni manyururirie muiritu uyu na njira nene muno, makira nguo ciake, makira nguo iria ciake ekirite, makimuhuraga hi, makithie gwake nginya mucii kurora ati ni marora kana ni ahuthagira nginya drugs. Anyway, agicoka athie thibitari ya MTRH ndigire mamioi ni yakuria Eldoret. She was forced to strip naked in front of male officers. Medics said they could not determine her gender, yet were later called to testify in court. Megithiri ati matigeta kumenya kana ni mwiritu kana ni mudrume. Marigitari no muri mundu kumenya kana mundu ni mudrume kana ni mwiritu na mwana na maundu ma manerehe ginya mathako-ini no muririkane muritawo Caster Semenya wa kuria bururi-ini wa South Africa na andu angi makoretwo mena maundu ta maya. Wakoraga mundu ucio aciaritwo ate kumenya identity yake kana ni mwanake kana ni muiritu no agi marakinya puberty niguo uiritu wake kana udrume wake wajagia kuoneka. Nituthie page ege icio ni horo wikirirwo ngatheti-ini page 12 ngatheti-ini no ya The Standard. Tuthie turorete nigetha akorwo kwina kaundu kangitigwo tukwire. Tuthie turorete ma no guthie turathio kahora ririkana umuthi ndamuramura ndei ka tondu gutanyaga gukorwo na mundu gitwa Macewadia na ndanahota gukinya ni undu wa itumi tiganite. Tuthie turorete kana kwina maundu magikorwo makihutia makiria Mukenya wi wothe. Tugethi na mbere na kurikiriria ngatheti ino ya The Standard. Ngatheti ino ya The Standard na makao makirumirira maundu ma maburi ma nanja ni marona mundu gwitwo Trump ni erika gucemania na mundu gwitwo president wa Russia gwitwo Putin na muthenya wa ira ni aracemanagia na president wa Ukraine gwitwo Zelensky ukigeria gucario kihonia kia haro gatagati ga bururi wa Ukraine na bururi wa Russia. Ndio ni mundu gwitwo Trump mundu gwitwo Putin araigire we ndagetikira gucokia gacigo keho metemeire Russia getagwo Crimea. Macio no tuguthi na mbere no mundu rumagira maundu ma maburi ma nanja no akimone na arumirire acio mendete maundu macio ma uiguano na horo wa unyitaniri wa maburi ma nanja. Nituthie page ya muico tondu rio na maundu megi uhoro wa mathako na nditurerwo ni coach wa Madagascar ena ritwa iritu my friend. Page ya muico coach wa timu ya Madagascar ritwa riake etagwo Romuald Rakotodrabe niwe coach wa timu ino ya bururi wa Madagascar na araiga atiriri akenya mutioke mwicirite ati muroka gukora tukumo kana gakumo haha ni mukore timu ihaririirie wega muno na twiharirie wega muno kung'ethania na Harambee Stars. Nisikwita Harambee Stars irathaka wega muno umenya Madagascar irathakagira ngucini cio cia gikundi kia B kuria bururi-ini wa TZ kana Tanzania. Na rukochi araiga atiriri na ni page 48 ya gatheti no ya The Standard niyo back page araiga ithuĩ nĩ twĩharĩrie gucemania na Harambee Stars na tukamonia rukungu muthenya wa Friday. Mashabiki ya Kenya nĩjo nĩmakagwa kũrĩa kĩharo na nĩ tũrakĩrwo atiriri hau hangi Harambee Stars riu ti urerera gwati ni andu mateharĩrĩirie wega gukorwo making'ethanĩra mbĩtĩka ici cia CHAN na gwatuikaga ona tutire na nginya experience riu thai tot gukorwo tena experience gukorwo tena tuhotete Morocco na defend na ni champions kana ni former champions na tukahota DRC aria ni former champions tukahota andu mana korwo kuita Zambia na tugathie draw na Angola na matire maga guthie mbĩtĩka icio riu turatigire gutuika underdogs turatuika title contenders na tugogeterera tukione Harambee Stars ire gagika ngucanio yao magithaka na timu ya Madagascar na ni kwajetie nginya banta ni uhoro wa guikaniria cigo na miario hana haria gatagati ga a Kenya na Tanzania. A Tanzania marendaga Kenya ihotwo ni Zambia nigetha cemanie nao nigetha tuthie tuthake na Tanzania ngucanio ya kwita Kenya ihotwo tugacemania semi-final guku Nairobi. Eti horo mwega uguo no Akenya ni marera Tanzania atiriri ni mutiakiuga ni muria na ni muihoro wa mubira reke tuone nituramureheire andu twana gutha metagwo Morocco tuone ria mugwika na umenyeke nayo Morocco yahota Tanzania no nginya magicemania na Kenya thiini wa ngucanio ya semi-final. Riu ndenda gukie thoma ndumiri ciganona nigetha coke tukirikiririe uhoro wa Kũmuramura Magathĩti. Mundu gwitwo Jeremy Damaris ni ndakuona geithika muno uranjira
ngugeithirie uranjira ngugeithirie uyu atagwo Jeremy Mworia kuma USA wanjira ngugeithirie baba wanyu na mamu wanyu mekure kuritagwo Kinyona geithikai na ninju no muri mwana wanyu ungi witagwo Bage ukoragwo kure mwena wa USA. Kamau wa Lanet geithika muno ni ndakuona uri urauga ndaiga atiriri he mundu wanjira atiriri etagwo wa Monica wa Kariobangi South geithika muno niwe ndakena muno ndu wa kwirorera mundu ngi haha kanjira etagwo mwalimu Jagon onake ndakena muno geithika muno ni ndona ndumiriri yaku na ndacokia ngatho ni undu wawe. Haya mundu ngi haha kanjira etagwo and Georges geithika muno uranjira atiriri salimia my mom etagwo Winnie Gitau mama Kirago from Kikuyu ndirakorera ndigundu gwitagwo Kikuyu geithika muno and Georges ni ndona ndumiriri yaku mundu ugitwo ndona ndumiriri njega muno cia kunyumiriria na ngakena muno Makombe Pilot geithika muno na njona urathi na mbere na kurugira andu geithika muno mundu ugitwo Don't Stop wa Memble Motors geithika muno Jackie wa Gorgeous ona ni ndakuona uri oha mitambo-ini na thengiu muno ni ndu wa gutwarana nani umuthi gutanyaga gukorwo tugo ndakwira gutanyaga gukorwo na mundu ugitwo Masewadia wa Mureithi na ni ndu wa maundu matanahotekeka ndanahota gukorwo agikinya na ndakiuga atiriri yaciara mahathari yongithagia tweri ona ngihitie ciare mwaki tamakaneso naga tinie nigikuye waugire haya mwethe ni ndarutunga ndamenya bado ndina dakika ingi ndina ageni angieri gukorwo nao haha lakini nifanye nini na ni kazi na nimeuliza kazi ni ndinogaga ndigiwa ati ni nguira wira na njo ginya my director of the day witagwo Anthony onake ni aranjuria ka ni kuonaga tutangitoria but tutaweza mundu gutwa Pirito wa Githi na mundu gutwa Dani Wando na David wa Shira geithika inyuothe muno inyu mwanyandikira ndumiriri kugerera haria na ginya wekiki wapu kugerera haria YouTube channel itu ya Inoro TV inyuothe mugutura ginya kugera hamwe nocio wa YouTube aria meguturagira na njira o yothe tocio gwikirite matatu yake kana wikirite matatu yake Inoro rucini ni ngatho na ndacokia ngatho ni ndu wa wendo mwega mwanyonia umuthi muthenya wa Tuesday mweri 19 mweri wa kanana jisa njoroga wa githijire Kenya benjikirie hanini gikude njahiko na ningurio muthi na handu ha njahiko ikiongererwo karia at least ngiongerere mayu geithika inyuothe ndiracokereria na tukorwo mundu witagwo Mushiro tukira maundu megi uhoro wa uria bururi wikaire na mwerekera wa kiuteti guku bururi-ini no ni thutha wa kahinda gatari coho. Good morning.